Barodi TV wega umaga na mushie tafarire no ne ya kwirorerwa ni mundu wothe ihi ni uitauni ya matu nemo ya tauni ila kuna na gekiro kenene Kenya kumanagia na wedore ya tukwedete na guo we uigithagia na idwe ne uigirire kiwi togo gwethera handu hega na handu gekenerera leune turakure hera DC Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties ino ni Project Prime ihutethi ya highway ya Garissa Road dagika 20 kuma Matu Town na dagika 12 kuma Kanyonyo Market no dagika emwe tu kuma gothie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Puroti shishia 50/100 ili kudu kuina maena adhitima, mashukuru, no gitiline muga ashiri thie. Tura kwedele shirigi giri magana mana, ulihe cash kwa ihi dale ya meli etano. Nisi Gardens Matu, kumagwa Villa Max Properties Limited. We hau na niuraka nyoba yaku ona kana shago koborithia. Nyoba tuhothi mitina tiles tu, yeri ya terazo umuthi. Nijue niure yuria isi sirahothi kako. Dokamake, tuihaha niudu waku. No hothire terazo kogemia countertop shiariko, stairs, floors ya bafu, ona kana kuadikaritu na logo ya biashara. Wukukua Express Terazo Center, tuina matiri ushiothi shago dhodeka terazo. Matiri ushi nitaadhi miti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, bawiri ya non-slip, brushes, mishumari na ige nyige. Kwere meja wa Nairobi, tulakure hera ogi nya hariyori. Wona wagura matirishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashiri ya fiyo. Tushirele haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital, kilomita hida tukuma roundabout, kana warane ya naiviko gerera 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. So, mureli wa Farondi wa Thayo TV, gatho nyingi muno makiria ni undu wa gucagura Farondi wa Thayo TV. Haria hothe urerorera wi Kenya na wi diaspora na haria hage hothe ugikorwo ri kuria Gulf Africa na bururi uyu witu wa Kenya. God bless you so much nigutucagura. Na muno makiria gugayanaga na andu aria angi kiria giothe twaragia haha ni twe ni ukiendete na ni ukinyagaria acio angi matakionaga. Make sure no amera ma subscribe wana marikia kwirorera mwitu na Madam Bilha na twana korwo nake haha indi ni tukoretwo na time nene tutari nake haha na riria arakinjaria ni ekwenda guka haha ndiramwira ihinda ni mwitikirie gwika guo nigetha tukiheane uhoro wa Ngai ni tondu ngamwona haha ukamenya ena uhoro na uhoro wa Ngai ndugiragiririka ni tondu wana kinya no nginya uheanirwo time ruko guo karibu sana haria hothe uratwirorera tafarire ni warugamirirwo ni andu metagwo Express Terrazzo Center acio wira wao munene makiria ni kwendia terrazzo na no wega gukimenya ati utokwendia mendagia ni mekaga installation mendagia materials na mageka installation o matihana tari angi tondu mena mafundi o higiriru thiini wa wira uyu na andu mendete wira uyu na andu matrainitwo kuruta wira uyu na andu materingagiriria kuruta wira uyu koguo hindi mararuta wira uyu ngwiciria outcome ya wira uria maurutaga ni undu wikuraniire na niwonekete na koguo hindi iria ugubatara gwikirirwo terrazzo wi muci ucio uraikara ona kana renovation urenda kuruta iyo yekiritwo tene kana hindi apartment uraka cia gukomborithia flat cia gukomborithia miako ta makanitha indo ta thibitari na iganda ciothe ona kuria mashukuru-ine na warie na Express Terrazzo Center namba ciao cia thimu ni 0798333000 0798333000 kana 0798008008 aranaria nao kana umacerera harä Eastern Bypass nduka ya weng'etheire bara wahetuka RFH Hospital rorete na rwai ni ukumakora hau na riu ni ugukikora andu acio nigetha waranaria nao moke saiti mathime makuhe quotation mwambĩrĩria thabarĩ ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega rĩu njĩtĩkĩria
nigegere kiririe na tofroti tulikuria mwana wa matu ni turingi no koro hi wane da kugura kindu ki highway ni ndwanagia na mweke na nini gukwirira kanyamuka ngiri magana manake haria wahetuka matu. We are talking of less than 20 minutes gakomeira thika Garissa highway, a very prime place, the version inclusive of title deed na naga ukimenya deposit na shilingi ngiri mirongo itano icio ngiurehe na melina na noega onagu kwira title icio cio thenini ndina cio itigaite broti nyingi ariko ugo kabu ni ya Villa Max irakuririkania ati handu hau hothe kana ugikagura kindu gyothe gifara naga u consider ndo ta petrol station ndo ta makanitha ndo ta mikawa nicio ciakagwo highway ini koguo ungenyitira kanyamuke highway ini we mwa wandu ari atongu muno thini wa bururi uyu ukuona beno nigetha u cane box 0798 008 008 008 008 kana 0798 008 008 okay inbox wikirio mafu udosho korole mwega. Karibu sana madam Bila hagu kukua farodhi wa Thayo TV. Yes, sadi sana. Yes. Okay. Nidake na nagukua na kia mwere oleli. Mwere oli wa farodhi TV. Nidako gaibia ohali wale. Woko kuruli wito wa Kenya. Ona makuruli mali ya mage. Adwa ito matuari ito ni gai. Na gai ni mwega todo ni atumete. Mudo alie ego Kenya. Mwega bosi yoga kinyiri la mudo o hali yale. Ono koro e kura ihumuno. Kogo oro wa gai no ugodi nabele na kumenyo. Na adwa gai no magidi makemenyaga maudo mali ya gai. Arona na adhuhudete. Todo ni arahudira adwa kehidariri ya mudia. Santi sana. Okay. Nuguenda tuigire makwa mwa nindu wa time. Nigatha tukehe andu uhoro. Uria wagiuka naguo. Uhoro ndi naguo. Na ni muingi muno. No ni ngwari haria ngai ekwenda njerie. Wambere njuge ndirigite guku miaka iri mithiru. Na mahinda maria ndari guku. Ndaragia uhoro wa bururi na uhoro wa makanitha. Na tiathi uhoro ucio ni muthiru tondu ngai ndathiaga uria andu mahana na ngai ndatengeraga na ndaceragirwo mahinda maria ngai andumite guku anjirite njuge president mundu ugwitwo Raila na Ruto ti athure ni ngai na ni ndathire na mbere na ngiuga Ruto waikarira gitĩ kiu ni ukuona utaona na mahinda maria mahinda maya makinyite na ngicoka ngirwo ndikae gucoka ringi studio ona ndika ni ngeretie muno na kwenda kuhingura YouTube ona kwenda kuhingura TikTok no ngai akarega na ngirwo horo cio ndikawarie muingi-ini nginya hindi iria uhoro ucio ukahinga na rĩrĩa uhoro urakinyire mwathani ranjia riu thiĩ ndiĩ uge uria ningĩ ngũkwĩra tondũ ona hĩndĩ ĩyo ahĩtũka nĩ ndathĩnire mũno Ruto tondũ nĩ ndonire maũndũ marĩa magoka nĩ maritũ na nĩ ndathĩnire no ngĩikara ũguo ngĩraga ngai we wĩ mwĩhokeku na ndwaragia maheni na hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio nĩ ndaikarire TV nĩ ndieherire ndaikarire nginya kĩambĩrĩria nginya mũthia no harĩ ũndũ nderire ngai ngai tondũ we nduheenanagia nĩ ndĩrenda ũhe kĩmenyithia kĩa mũico ũhoro ũndigane naguo ũnyumie ũndũ ũmwe tu menye nĩwe warĩtie ũkaiga ũtue president na weka kaũndũ ĩka kaũndũ kanini tu nyone na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi anjĩrĩirie kũhĩngĩcana hau nĩho ndacokeirie ũhoro wakwa ngĩrwo nĩ ngwĩrĩte tiwe na rĩu nĩkĩo ndekĩra kamũhĩngĩca kau nĩguo ũkĩnjĩtĩkie hĩndĩ ĩrĩa Rigathi anjĩrĩirie kwĩhĩtithio akaiga ũrĩa atarerwo nĩ niĩ ndahoire ngai anyonie kĩmenyithie kana nĩwe ũmathugurĩte no rĩrĩa mahĩa hahĩngĩcanire ngĩmenya tiwe ũmathugurĩte ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno tondũ kũrĩ andũ angĩ mokire na makiuga ngai amera ũcio nĩwe president koguo yarĩ mbara nene mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ a ngai
arĩa meĩtaga andũ a Ngai na nabii na hunjia kwarĩ mwena andũ me mwena ũũ na angĩ me mwena ũũ. Kwoguo andũ a Ngai makĩagaga makĩrigwo atĩrĩ, rĩu tũgwĩtĩkia ũũ? Tondũ anabii nĩ makĩingĩhire-rĩ, ũyũ aroka akaigwo ũyũ, ũyũ aroka akaigwo, tũgĩtĩkia ũũ? Andũ a Ngai makĩagaga. Na niĩ nĩ nderirwo ũhoro ũyũ ndũkanaige nĩwe waigire, na rĩrĩa ũrĩa ũkuga nĩwe waigire onake nĩ ngũmũkora. Akorwo nĩ Ngai wa gũtũma, akorwo nĩ Ngai watũmaga andũ acio thĩ nginya niĩ, tũtiagĩrĩirwo gũthiĩ tũkiuga niĩ ndaigire, tondũ nĩ Ngai waigire. Akorwo nĩ Ngai wakwĩrire Ruto ti president, tiwe waigire, rĩu nĩ kũhũthĩrwo wahũthĩrirwo, ũkaiga Ngai aigire. No akorwo nĩwe thiĩ na mbere na kuga niĩ ndaigire, nĩ ndekire, nĩ ndarambire, maũndũ ta macio, tiwe ũrathaga nĩ Ngai, akorwo nĩ Ngai. No akorwo nĩwe ũthiĩ na mbere na kuga nĩwe. Kĩũndũ kĩu nĩ ndaiga nĩ nguga, tondũ ũguo nĩguo kwahuanire, na nĩkĩo mwanjagire mĩtambo-inĩ rĩngĩ, ona andũ mahũrĩire thimũ wanjĩrĩ coka, ngamenya rĩu ndihota kũmatarĩria ũrĩa gwathire, no andũ a Ngai aingĩ nĩ mamenyire nĩ kũgirio ndagiririo. Ti atĩ ndingĩahingwo, ndĩna thimũ no hingũre na indo maũndũ mo, ngeretie mũno no ngahingwo, no rĩu ihinda nĩ rĩrakinyire, Ngai aragĩrĩ humĩra nĩguo njuge ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ marakara makwa rĩu nĩ manenehire biũ. Harĩ ũndũ ũmwe, na ti kuga atĩ kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩrĩ Ngai ndanjaragĩria, anjaragĩria nĩ maũndũ manene mũno, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atahithaga. Ta hĩndĩ ĩyo kũrairire, nĩ aranjĩrire, na ti kũnjĩra anjire, nĩ ndamũririe kĩũria, ndamwĩra Ngai werĩ, githĩ ndoigire ndũkanina andũ na maĩ, na rĩu andũ nĩ gũkua marakua, na rĩu mũthiro tũtiramenya harĩa ũgũkinya? Anjokeirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte, niĩ nĩ kũririkania ndĩraririkania andũ ũrĩa niĩ huana, tondũ no gũthoma mathomaga, ũhoro wa Nuhu, no matiũĩ ũrĩa kwahuanaga. Ndĩrenda kũmaririkania na kũmonia kabica kau ũrĩa kwahuanaga. Ndirĩ ũndũ njĩkĩte. Kwoguo ona andũ arĩa mokorirwo nĩ mathĩna macio, nĩ a Ngai na nĩ mũbango wa Ngai, tondũ Ngai ekaga ũrĩa ekwenda na andũ ake. No atungumanie mũndũ wake, no amũkĩrie, no amwĩke ũrĩa agwĩka. Na kwoguo agĩthura maĩ mahiũ, nĩkuo ekuonanĩria ũnene wake, ona ũtugi wake. Na hĩndĩ ĩrĩa ndendwo ũguo nĩ ndakirire, na ndiacokire kũũria ũndũ ũngĩ, na niĩ ngĩanjia gũcokia meciria makwa hĩndĩ ya Nuhu. Ngĩanjia gũcokia meciria makwa mawĩko marĩa Ngai ekaga. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ maũndũ marĩa mekirwo mothe marĩ ngerekano ya ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ona anabii arĩa marathaga maroiga atĩ maikaga nĩ meriragĩria mũno mone ihinda rĩrĩ, tondũ marathaga ũhoro wa ihinda rĩrĩ. Kwoguo ũrathi wothe wĩ Bibilia-inĩ ĩno, gũtirĩ ũndũ mũgarũrũku kana ũndũ ũngĩ ũgũka, kana ũndũ ũngĩ tũkuga tiga ũrĩa wĩ haha Bibilia-inĩ, twarathĩtwo tene. Ithuĩ no kũririkania, Ngai agoka akaririkania andũ e thĩiniĩ witũ, nĩ ndekire ũũ, nĩ gũgoka ũũ, nĩ gũkaihũra mũihũro, nĩ gũkagĩa na ithingithia. Mwathani nĩ arathĩte ũhoro ũcio wothe, ti ithuĩ tũrambĩrĩria kũratha, nĩ kũririkania aroka akaingĩra thĩiniĩ witũ, aririkanie andũ, niĩ nĩ ndekire ũũ na ũũ, na nĩ gũgoka ũũ, nĩ kwerĩtwo nĩ gũgoka ũũ na ũũ, mũririkane. Na kwoguo Mwathani nĩ anjarĩirie na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ aranjĩra marakara make nĩ maingĩ mũno, na marakara macio make mehĩte nĩ ũndũ wa andũ a Ngai. Tondũ ona ũhoro ũyũ wa gũthura president, Ngai etĩkĩ, tondũ ndamũririe nĩkĩĩ rĩu Mwathani, tondũ nĩ kũrathiĩ ũũ rĩ, nĩ atĩa? Akĩnjĩra andũ akwa rĩ, arĩa mehĩtanagia na niĩ rĩ, nĩo mahatĩrĩria ũguo, na niĩ ndicindanaga na mũndũ, ndakĩmanengera. Nĩ ndamerĩte maũndũ mothe, no tondũ nĩ mahatĩrĩria, na nĩ andũ akwa, ti andũ aya angĩ,
Adwa ya dematiri ya dena. Adwa kwa. Nye maa hatereria na maa jira dema negeri osio. Kwa guo. Nye tini deho. Na. Hedile bila lagiri yohoro wa adejeri gai. Nedila hedile ihuku. Na nire nina inetie mono. Dukane togo dhoma. Togo dhoma. Na guira ga udo. Mire todo diyo na gawega. Eee. Deini wa Hosea. Hosea inya izadatu. Nyeko angu dhoma lirile haa ugo tondo. Dhoma lirile. Ona utukari rita uraga wega mono. Nona lirile. Tia ti niko dhu kari dhoke. Niko dha dhaura. Aya. Shana ndira kurande yomu nini. Badu. Ya kira to demu watoto. Badu. Rani yetu kanyia. Inya kamu harika izade tu. Na okoro we, dea githogo. Todo hea adu dea da odome githogo gita ulite wega. Dea githongo. Aya, wasiria masi yomoto dea na mwoko. Ya minyak kena aku tu kau doa meri mo. Okay. Hasea siapa na? Inya. Kamu hari gaya dada tu. Inya kamu hari gaya dada tu. Naya kau yang doa go. No. No iyo. Oho. Hasea four. Vas six. Haya, ugedhome. Adu wakua, manu inaguo ni edu wakua gomenyo. Todu, ni ukirega yeti omenyo li. Ona ni nega kulega. Utika kutuweka mudhejeli igai wakua. Kuona ata ni ukiriga neiru wana wadha wagai wakule. Ona ni nega kiriga neruonesi anashiaku. Okuriga na ulea shiigehirio li. Nota guo, shia jahagia. Nekio gagarura, liri wa shio tuweke edhoni. Shio nekwehunia, shihunagia, na wehia wa ado akwa. Na iga korokira. Nekwehunia. Sorry. Shio nekwehunia, shihunagia, na wehia wa ado akwa. Na iga korokira waganu wao na goroshi yao. Na nekugatuwe kati, ota ulea du matalie, nota guadejeli gaina wa makahana. Na niene gama helidia. Niodo amedhire yao. O nademari hekuli igena na shiko siyao. Nwega. Na ino ikwaza yugete wega. No odomwe. Kwaza ino niyo yugete original wega. No niodo wata ukumu igiri. Neke tuzo menu hani. Adoa kwa ni mana ageto. Niodo matijoe. Inyo ya dejeri igai, ni mulegete kumenya ona, ni mukararetie urutani wakwa, ni odosio ona anie, ni demulegete. Ona gare gasia na sianyu, ituike ya dejeri igai akwa. Oro yore, niwega kuwali ya uliakuli. Hibino mwadani ya gaya radi ya re, aragiri ya dejeri gai ya siyo atene. Todo ni maa gararaga uwe wa gai, na makalega kuigwe olia gai ya ramera. Akimera atire, to ni mulegete, nani ni mulegete kuigwe. Todo ni mulegete, orutani wakwa, ni odosi onani ni de mulegete. Ni malegete urutani wa gai, ni odosi onake ni ya malegete. Deke gwire isaka, sorry, deke gwire barodi wa tayo. Oharoyo, oyo tora aliyadha isi hile. Umete kura ihumo no dumete haha. Oharo wadhe jiri gaya ya mare eta, reverentina make eta, ulea mare eta li. Dumete haa, umete kura ihumono. Na nilea gai ya rakali ni ya dhejiri gai toni guwa metaga. Akimera ati, toni mulegete urutani wakwa. Nina nide mulegete. Na kiwe ginyasi ya nasianyu.
kogwo uhoro wa thingiri ngai ni muthiru ni wathirire ona gutuika mahinda macio ndwathirite tondu wathira Jesu oka na ciana ciao ni aya ithuire ihinda-ini riri ona riu uthingiri ngai kana uthi oyu mareta mabishofu nake ni murege tondu ni ciana cia thingiri na uhoro wa ngai ni ukwenda wario kiumburo na ukwario kiumburo ni uria uthuritwo ni ngai tondu uria uthuritwo ni ngai no nginya acarie maundu ma kwihitha thiini wa Bible ino no mwathani ni okite niguo amunye na hande thiini wa Isaya ndiramia Isaya ni uririku amunye ne kumunye thiini wa mundu tondu ngai nduri hindi akoneka ngai nduri hindi akoneka ayoti ni hindi oka kuthathaurania ngano na thawani hindi ni ikinyu dawani na ngano irathauranio ni ngai e thiini wa mundu uria athurite na nie ndikuga ni nii tondu ningi kwi maundu mokirite media-ini ino na inyue aya barothi muhoye ngai muno tondu guku ni guguka andu aingi amithembe umwe nie ni inyue muri athure ni ngai to kuigua na guthikiriria na gutwara TV-ini muthikagiririe mukamenya raini ya ngai iku na murugame na raini ya ngai na ti mukania aria meguka reke maingie reke maingie no riri rugamai na ngai mwena wa ngai tondu ni aroka kungaurania maundu maya mothe ona nie njiririe atiriri hindi imwe ni guka kunina ngerekano ciothe he na ngicoka akinduta thiini wa makanitha ni ndakwirie ndaimire makanitha-ini kindu tuguo tu hau uguo ni ndaimire ndairuo nyume thiini wa kanitha wa PCA ndaimite kiambiria giakwa ni akurinu uiritu wakwa kana unyinyini wakwa nginya uiritu wothe ni akurinu aria matari itheru tigaya mena itheru ikunyu aria metaga ngai akaigua na hindi iria ndaimire kungiru ndikae kuingira kanitha ingi yothe na nitwacirire na ngai ni ndaingire hindi ingi ngimuria ngai nguhota atia guikara ndiria waku kana ndi muhonoki na ndirathi kanitha akinjira ndakwira atiriri umai tondu ni ndirenda gukuhe uhoro wakwa uhe andu akwa tondu aya ndehokeire ri ndamahe uhoro wakwa ri mathiaga makongerera na makarutaruta na magekira meciria mao thiini wa uhoro ucio na ndi murakaru uma niguo ndagwatha tondu thiini wa makanitha maya nie ni ndaimire kuo ngitiga ngerekano yakwa ngitiga ngerekano yakwa koguo ari okuona ngerekano thiini wa makanitha macio ari okuona ngerekano na nikio muraheo uhoro na ngerekano mukaheo na ngerekano mukanangwo kiugo kia ngai andu akwa kiiga andu akwa ni manangitwo haha kiiga andu akwa ni kwaga umenyo na kio giki kiiga andu akwa ni manangitwo andu maga umenyo ri ni atia matangikwo mukahenio na njira nyingi tondu wa kwaga umenyo tondu ni mwagite gukinyira ngai uria wa ma na ti kwaga gukinyira ni andu ni mwahingicirwo ni andu aya mareita mareverent na mabishofu na maakibishofu na mapatha othe acio mareita uguo tondu uhoro wa kwiita-ri noetwo ni andu na noeite tondu ona ni ukuona makiruta wira kana makiaria andu mambagirira ritwa riu njitagwo Biriha Wanjiru Bishop njitagwo uyu reverend matitigaga hau na reke ndimwire kiugo kia ngai thiini wa ritwa riu-ri ni ria ngai na thiini wa mathariga mwimenyererei tondu andu ni magoka makiitaga ritwa riakwa na ni makamuhingica uhoro ni mwirane andu ni meritwo uhoro gutiri hindi ngai eguka kunina maundu kana egwika maundu maria areka maritu atambite kwira andu ameraga kuma tene ona riu ni aramera tondu ta thiini wa Mathayo mugwanja
Madam Mwaja. Madam Mwaja. Kamharigake. Kan kanoni cha 2024 au 24. Ni hagiye shire none ni hari hagiye yohoro wa nafi anafi tarora 15 hau madaya mugwaje 15 mm Wewe menyagerera ya nafia madhara yes. Ari amoka kuri nywe mekirite joa cia ngodu mm-hmm. No theini makorokete ta joi bas muri mamenyaga ni undu wa maciaro ma tatigira hau Wewe menyerera yi ona no gutura tu menyerera yi ari amokaga anafia ari amoka mehumbite ruwarwa ngodu no theini ni joi Joy ne hitika ne gui. Joy re. Well, hitika ne gui siya ke dakaka ne do siya. Gui siya ne gui. Oh Jesus. Me ubeta roar wa gatorome. Kogo moti ge mamenyo ora magi muhenia. No magenia kuga tere ni mole mamenya ga ngodo asi kosiyo. Maudo maria mali ya kuwani ya gejeri igai, gini ya siya nisi shito, nisi ya jiriri ya kumona. Isi rana ikiri urogana, nareke diga kukinja hau tono ego kinja, hau. Ogejeri igai kana aya maria eta maria valenti mara waka hama kamuirati, kwenna kigogona. Ati utira kigogona, kigogona niki muetu na nikio Jesu Kristo. Na kutini kigogona kigigigoka. Kana kiari na ko mbere ciari ho magongona no Jesu oka agituika kigongona kiria giakinirie ithe ngai aiguru muno na ni ndire iguru riria ria Kristo ni ndiwe ho wa iguru riria iguru joe ni ngai kiu kigongona kiarutirwo ni Jesu agithijwo agikumundu maria mothe akiru akiuragwo kiu nikio kiari final Kwa uhoro wa guka kuhenio haha ati kigongona giakwa kana ruta bia niguo waga kigongona caria kigongona kirio rirumagirira ni uracaria kigongona kirio rirumagirira niki na kigongona ni Jesu Kristo ni kigongona kigongona giakitwo thiini wa uria witikitie ngai Akoro nwe teketie gai, kiko gona gea keto dhini waku. Orutele gai go gona dhini wa gore yaku. Akoro wimuru waru, rute igo gona dhini wa gore yaku. Todu wadu naone matwe kire agu suhere la aduare yage. Te wana dhini waka yaga, dadi ye kwe biriha. Deda kwe gueta ni. Dadi kwe biriha, neguwa hoele jiki yao, na nide akoro de dhini wa, de hiti joi de ya nire. Ngakwira atiriri ni uhoro ucio waku ni muritu muno no wikiri atiriri urute thina ucio ni muritu muno no urutire gicunji gia ikumi kana urute riu ni maramenyire ni maramenya uhoro wa gicunji riu mokite kigongona nona mokite kigongona ni ati urute kigongona na mbia cigana ona no urute kiritu tondu waga kuruta kiritu uhoro ucio ndwikika acio ni hiti kana ngui ciehumbite rwa ng'ondu na nĩ mokĩte kumbũranio na nĩ mekumbũranio marĩtwa macio ndakwĩra nĩ ma ngai ndiĩthoma thĩinĩ wa rĩrĩ wa ibuku rĩa Thaburi igana rĩa ikũmi na ĩmwe Niguo mutikae kuga ni ki ndiraiga nie ndirario ndu ria ngai ekirite thiini wakwa na ni moigwa ni njikarite muno itari ndarie tondu ihinda riake rirari ho ria guka njugi uria aigite Thaburi igana rĩa ikũmi na ĩmwe kamari ga kenda ni akinyeirie kirinde giake ukuri
kirikaniro giake agagikira watho gituike kia mede na mede ritwa riake ni riamure na ningi ni ria gwitigerwo ritwa ria kenya de ngini hau oguo ni ndirenda kutinya hau ritwa riake ni riamure ona ningi ria gwitigerwo thoma na githungu haya sams tari Wano 11. He sent redemption unto his people. He hath commanded his covenant forever. Holy and revered is his name. No, I'm reverend. I'm going to hang. He sent redemption unto his people. He has commanded his covenant forever. Mm-hmm. Holy and reverent is his name. Reverend ni leto ali awo. Yanga ida vito. No wa igua. Ogwa wa leto reverend choka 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 wariga hodoka. Ne wa hodoka ne gokuwa mukira. Choka tikana na leto ali uniri agai. No ni reverend ni rapi ka gikokele gani ni wa gwitigirwo. Ogwa reverend ni kiwo gya gwitigiriri andu. Wa uba we reverend ukwagya gwitigiriri andu no. Okay, meraga uria tigiriria andu a ngai ni undu wake na ni andu a ngai reverend ni ni twari a ngai na ti reverend riki thiini wa mathayo ndirarika ni cigana iraiga atiriri mutikanite mundu guko thi baba wanyu tondu baba wanyu ni umwe uria wiguru muno na mutikanite mundu mutongoria tondu mutongoria wanyu no umwe na iguru muno na twaiga igoro muno ri ti igoro riria mugage kura ihu eha on haha eha no e igoro ria maundu maria mothe turaria e igoro thi igoro wa nyumba no na nyumba ri na andu othe ucio ni igoro ni ngai kogwo mari to amasio mwaigireire inyu archbishop inyu mareverend inyu murewe tanga ku mukeeta ku na thinjiri ngai anene na kuria thinjiria nini ngai araiga atiriri niaguka ni undu wanyu inyu ni mukuherithio ni waigua he handu tuiguirwo ati ni mekuherithio no ni ngwenda kumwira atiriri tondu ni njui kuri andu onao mahingicirwo tondu makoririe undu ucio wiho magiciarwo na makiagia gucari undu uria mangithomera niguo marutage andu aria angi ndina uhoro mwingi na no ngugithiĩ na mbere na kũbaria okorwo mathaa marĩ oho ũrĩa marutire mathire kwĩruta ta thoma Isaya 29 Isaya 29 kamuhagĩrĩra ga 13 kana ga 12 tugalega 29 vas tamutatorore da kamureka 12 nige magacoka magwa magatwarirwo mundu toy guthoma tarora ngiria nake mwathani agakiuga atĩrĩrĩ kuona atĩ andũ aya mathengagĩrĩra harĩ niĩ makandĩa na tũnua ona mĩromo yao no ngoro ciao magacitwara haraya na niĩ ona ũhoro wao wa kwĩndigĩra no wathani wa andũ ũrĩa merutĩte ũrĩa ngeka nĩ atĩrĩ nĩ gwĩka ngeka ũndũ wa kũgegania thĩinĩ wa andũ aya naguo ũtuĩke wa kũgegania na kũgegania biũ ona wa kũmakania mũno naguo ũũgĩ wa andũ ao arĩa ogĩ nĩ ũgathira biũ onaguo ũmenyo wa andũ ao arĩa meciragia wega maũndũ nĩ ũkahithwo andũ aya-rĩ mathiĩte kwĩruta kũrĩa Bible College nĩguo moke mamũrute
orutani wao tondu bible ya thini wa orutani wa mwathani Jesu ri roho wa ngai ni orarutana bible college ya yafata ni roho wa ngai tondu na Jesu agithi ri datutigire moko ini ma andu atutigire roho mutheru ariwe murutani uri amunene ni waya andu aya ri magagithoma mathoma ri mundu akona ni nguthomera u pastor agathi bible college agathoma agoka agekirwo karana agekirwo maundu maria mothe wikirwo akanjia kuhenia andu no rutani wa kwane ciria maria nake arutetwo ni mundu kwoguo andu ange hingukai maitho hingukai matu manyu kunorwoi matu manyu mumenye ihinda ni ikinyu ngano na thawani riu tiathiririe guthathauranio na aria megutumirwo ni ngai guthathauranio matiretukania tondu ngai uria uramahuthia ni ngai mutheru na ndari hindi angitukanio na kawihia ona kanini kwoguo ni mwaigua uria meguka gwikwo bibilia ni mwaigua uria meguka gwikwo ati uria ngika ri igu ri andu acio ri ni uhoro wa kugegania ni wa kugegania muno makiria tondu uthi wao ni ga matunya ugi rorai ona thini wa makanitha maya murathi niki murutagwo ni andu acio ni uhoro wa ngai uriku murutagwo ni andu acio tiga murutirwo haha iguru bibilia ikathomwo hanini ukarutwo haha iguru na uria wina mwaki muno wa gukiaria uhoro agakiaria thutha-ini ni mukagonywo mukagiria kuria na guku thutha tondu ni nguira muria na guku thutha mukathugunwo mukathugunwo muthugunitwo nginya mugathira andu aitu niĩ rĩ ndieraga andu umai thĩini wa no nihinda nirĩkinyu ndĩmere umai thĩini wao tondu riri babuloni ni roka kuninwo na rĩu ngĩrĩ arĩa othe me thĩini wa babuloni mekũninanirio na babuloni othe ĩkĩninwo kwoguo ũrĩa wĩ thĩini wa babuloni rĩ uma thĩini wa Isaya nĩ mũrĩ umai na ihenya itanoka kũmũnina ndĩmũninanĩrie nao thĩini wa makanitha maya rĩ kũrĩ andu metigĩrĩte ngai mũno na mekithagio maũndu macio mothe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ngai kwoguo ngai nĩ ekũmũiguĩra thĩ inyuĩ mwendete ngai na ngoro cianyu ciothe na mwĩkaga maũndu momũ na kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa ngai nĩ aroka kũmũhonokia na inyuĩ mũtige kũũmia ngoro tondũ mwathani nĩ aroka harĩ ũndũ ũmwe ũhĩngĩcaga andũ tondũ meciragia atĩrĩrĩ ndanahũrĩrwo nĩ andũ angĩ ona he mũrata wakwa ũnjĩraga niĩ ndiũĩ ũrĩa ngai aragia na nĩ nyendaga kwarĩrio nĩ ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ ngai aragĩria mũndũ o wothe tondũ mũgambo wa ngai ndũhuana ũyũ ndĩraria naguo mũgambo wa ngai ndũngĩũmenya oro ũguo ũtarĩ thĩinĩ wa roho mũgambo wa ngai ndwanagĩrĩra na ndũrĩ kũheherera ũkaga ũgaikarĩra meciria maku thamiri yaku yakorwo ĩ theru akanjia kwaria ũkaimũigua nĩ araria na akarĩkia ũrĩa kwendaga kuga kwoguo rĩ nderiei thamiri cianyu nĩguo roho mũigue ngai tondũ araiga atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩake rĩa gũcoka rĩ gũtirĩ ritho rĩtakamuona kwoguo ona ũrĩa ũtarĩ na maitho maya nĩ akamuona tondũ ti maitho maya maramuona nĩ ũrathikĩrĩria ndugu yangu ti maitho maya makamuona nĩ maitho mana thĩiniĩ kwoguo hingũkai maitho mana thĩiniĩ na mũhingũke matũ mana thĩiniĩ nĩguo mũigue karumbeta gakĩgamba karumbeta nĩ kanjĩrĩirie kũgamba na mwaigua karumbeta rũmĩrĩrai karumbeta na tondũ turumbeta natuo nĩ tũũkĩte tũingĩ mũgĩe na ũũgĩ mũtongoretio nĩ roho wa ngai mũmenye harĩa he karumbeta karĩa ka ma na karumbeta ka maheni tondũ kiugo gĩatwĩra atĩ nĩ tũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa ciĩko ciao na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩrutwo maũndũ maingĩ mũno marĩa itekuga haha na ngai enda no ndĩyũkaga no ndĩriugaga ngĩrutwo maũndũ maingĩ marĩa andũ matarĩ angĩa gwĩtĩkia tondũ marũmĩrĩire kĩndũ matoĩ
na rä u nä ihinda nä ikinyu ngai ahumbå rie må menye ngui na ng'ondu ngai nä arahumbå ria nguo mehumbä rä te yake nä guo må menye tå me tini ndä raiga ona icaa nä igä te nä magui tini ndä raiga niä ndirumanaga na ndiaragi å guo ndä raria å rä a bibiria raiga aya mehumbä rä te rå a rwa ng'ondu rä nä maratunywo nguo ä yo nä guo må menye rä rä ng'ondu na ngui njå indä ani koguo ihinda nä rä gå ka na nä rä gå kinya he ibuku rä ngä ndenda tå thome na ibuku rä u rä ndä rathoma tondå hä ndä ä rä a twaragia rä tå tiatirihirie å horo wa kanitha wa ngai kå gwa na å horo å cio nä å thumbå raga må no tondå tirä ha gä arä kwarä ihinda rä a mbere gå ka studio koguo nä ndaragia na ihenya nä hinya nä å ndå wa maå ndå marä a maihå rä tie ngoro-inä yakwa ngä rå ga hau ha kanitha wa mbere å rä a wagå ire na nä ngwenda tå thome nä guo tå menye atä rä rä okorwo kanitha wa mbere nä wagå ire rä gwagiire atä a na wa kerä wokire atä a na wa kerä wokire atä a no ä wa kerä tondå å ratuĩka nä guo wä na hinya rä wä na hinya nanä atä a nä kä gä gå tå ma å ngä e na hinya kå rä wa kä ambä rä ria o hanini tå thome ibuku rä u rä a kä ambä rä ria ithatå ithano na ithathatå kä ambä rä ria cigana ithano na ithathatå kä ambä rä ria ithatå ithano na ithathatå nä gå korwo ngai nä oä atä må thenya å rä a må ka nä gå korwo ngai nä oä atä må thenya å rä a må kamarä a hä ndä ä yo maitho manyu nä makahingå ka må tuä ke o ta ngai må menyage wega ona å ru nake må ndå må ka å cio rä rä a onire atä må tä å cio nä mwega wa kuma irio ona atä nä wa kwendeka å kä onwo na maitho ona ningä atä nä wa kwä rä rwo nä å ndå wa kåhäiaå wa kwä rirä rio nä å ndå wa kå hä gio nä må ndå kana nä å ndå wa kå hä gia må ndå agä gä tua maciaro maguo akä marä a ona ningä akä mahe må thuri wake onake akä rä a å horo å yå wa ngai rä nyambe njuge o hanini ngä coka hau nä anjä rire å horo wa kä hunjio nä wathira å horo wa mahunjio nä wathira rä u kä ndå kä rä a kä ho nä ciä ko ciä ko nä cio cikwanä rä ra andå othe mamenye tondå ciä ko kanua andå nä marä irire ndå iguire haha hange nä mandä aga ona tå nua no ngoro-inä cikoragwo ikå raihu akä njä ra å horo wa kä hunjio nä wathira nambä te kå njä ra å horo wa thiomi akängä ra å rä a twarä nake to he må tumia twarä nake ngä mwä ra ngai anjä ra atä rä rä å horo wa thiomi nä wathira tondå nä we wekuä te må nene witå rä nä we twatwaragä ra maå ndå marä a ngai atwä ra na ndä ratå taå rä ra å rä a ngai arenda ngä mwä ra ngai anjä ra atä rä rä å horo wa thiomi nä wathira akä njä ra atä rä rä gå tingä hoteka å horo å cio nä å horo wä bibiria-inä ngä mwä ra nä guo niä nani ngai anjä ra å horo wa thiomi nä wathira koguo må tigå ka kå henio na thiomi atä ciamrarambakuta ndä ngai ä iga wona å ndå ta å cio å rege roho wa ngai aragia å horo kiumbå ro ona atå mwo ti thiomi ici mathiomire mathiomire thiomi cikå iguo nä andå a ona mataiga makå ngä ona nginya mora nä kä kå rathi mararia å rä a tå raiguo twaragia hau nä tå rä å ka gå thoma no ici ciakwa niä ndarä må thiomi må kari må no ndä må kå rinu hehe ndathia maandå othe magakira nginya ngarå ga kå rä igå rå ngiugaga candarabakutaricä kä renene caiara ndå na kayara thä ra hå rå må cä ke ndiracä no reke ngwä rä niä na ndiå yå å rä a ndaigaga nä ndiå rä a ndaigaga no rä u å rä a warä ho warä må tongorie gitå onake ndataårithi å rä a ndä raiga no thä inä wakwa nä ndaiguaga tarä ta mwathani araria å horo wa gä ko kä rä a gä thä inä wa ngoro citå tondå ndarutå rå ra gä ko kä rä a gä kå rä a må mwä ciothe no rä u nä ihinda irä ndaå kä two atä rä nä gä ko kä rä a ngai onaga thä inä wa ngoro citå
na tondu ndikinyete hindi ya kuhuthirwo jarie ri riu ngahuana ta ndagurukio riu ngwenda kuga atiriri sorry ndi thire muno no ni ndiracoko haha kanitha wa mbere hau niho wagwiriire tondu Adam na Eve kana Hawa mokite me kanitha wa Ngai tika wa Jesu kanitha wa Ngai niguo moke mahuthirwo gutoria thi na riria Adam ataukaga ta Ngai mundu mundurume nake Hawa ataukaga ta Jesu na nano ataukaga ta roho na riria kanitha ucio woki na so ni ataukaga ta kanitha ti makanitha riraio horo wa makanitha kanitha wa Ngai riria mutumia uyu ahenirio ni shaitani akiaririo kamugambo kega muno na mumenye migambo ya migambo ino iri ni hingicaga andu mugambo wa shaitani no wa Ngai tondu shaitani egerekanagia na Ngai ni kuimiteti Ngai na agoka kwaria ta Ngai koguo haha nikio Jesu aigire ndamutigira roho mutheru tondu roho mutheru ni uri mumenyithagio ni Ngai kana ni shaitani riu mutumia uyu akiaririo na aririo ri akiona ii mutumia anga ni mwega no wende no ni ki itunda riri atuire ri kana muti ucio ri niguo mapasta matuite tondu wina maciaro mega ni watuika pasta ni kuri na maciaro mega ni kwendekana ki uguo akioya agitua na ti utaura ndirataura ri kuga ndiraiga uhoro uyu ngi uringithania ri no wone kanitha uyu wa mbere ri wagwire na njira ya gutamani na kuona kwiririo na kwendeka kanitha wa Ngai ukigwira hau ni kanitha wa Ngai ndirari uhoro waguo niguo Jesu oke acokie kanitha arugamie kanitha ringi akirugamia kanitha wake na njira ya riritu muno ya gwitwo thakame na kuhurwo mitunda na gwikwo uria wothe ekire hindi iyo niguo akire kanitha wake kanitha wake ndwakagwo na mbau kana mahiga kanitha wa Jesu wakagwo na ruo na maithori na riria ahuragwo nyondo guo ruohi-ini rwake niguo kanitha warikagirira kurathwo tondu nyomba tigarite ino yaku ndirona ndiri na miratho nyomba ya tene yarikagirira na kurathwo kuhurwo micumari na riu kanitha ucio ukirika aiga ndarika mundu ndarika undu atigeirie mundu oi ndarika mundu kaundu atigeirie mundu okieke koguo ona akiuma guku thi ri aigire ni mutikaime Jerusalemu nginya muheo muteithia ndatutigeire mundu akiuga ona hetwo mari kuo na Johana na mari hau no meterie meru ndamutigira heturu asa othe meru muthi Jerusalem muikare kuu nginya ndimutigire ndimurehere hinya ndimutumire hinya roho ni hinya na roho ni muteithia na wi Ngai muraithi witu uhe ihinda ringi Ngai enda to ihinda ni rihinguku ndirioka thiä na mbere na guteithia kanitha wa Ngai tini guteithia sorry na kwariria andu a Ngai aria mendete Ngai na ma na aria marenda muoyo wa tene na tene aria maimire kuria maimire magiuka thiini wa makanitha magituika ni mahingiririo bibilia iraiga atiriri marerwo atiriri inywe hinga ici na tiwe ndukae kuga ni inywe afarisai inywe ri muhingagiriria andu nituriuka guthoma hau tondu inywe mutitonyaga no ni mutura muhingiririe andu gwika atia riu kihingo kiu ni kirairwo niguo andu maimire maingirire kihingo ihingo kiri haragwo atiriri uragiria mburi iria mahuti na ndwe maria ndwe maria na ni uragiria ki
Watwekire kihingo mugiragiriria andu kuingira no inyui ri ni to ni mwe mutingiraga atungateri pastor reverend uhoro banyu ni muthiru kasi yenu imekwisha murekire maundu manene muno muratoma Kenya yitu ingire irima iriku muno na undu wa kuhimbiria mundu wa ngai mukamwikia ho mukamwonia ati ngai yoiga mukiaga kumuhe uhoro wa ma ni undu wa bria na kwaga guthikiriria mugambo wa ngai tondu ndamwira migambo ya ngai ni igana migambo ni igana wa shaitani na wa ngai no wa shaitani no imete tagoi wa ngai waga ukamba guthikiriria ni ngai uranjariria tondu uhoro wa ngai ndio ndari ha ndamwira mwamenya uhoro wa mari urathi wa mari ni uhingaga no murathi wa maheni ona koro tatari hari undu nguga haha ri andu ni maroka media ini muno no mu maroka ni guthikiriria andu meri ya ririo ni ngai makoya uhoro ucio makaiga nio marangi nio mairitwo marie ngai na ugi mutigatahwo tondu ngai ni etukanagia ona ndari hindi agetukania uhoro wa gicunji giikumi uhoro wa kitigai kuhenio akorwo ni urenda kuhe mundu wa ngai kindu muhe kuringana na uria ukwaririo ni ngai no ti uria ukwaririo ni mundu wirwo iruta giki no wikiri o iyo ni shetani mkubwa sana ngai akwaririe akwire atiriri ndi ndirenda uteithie ng'ania ngai akwaririe no thikagiririe ngai na shetani tondu akwire ni mahuanaine ugeka uguo tondu ngai ni ahete andu angi mbia nyingi ni undu wa gitumi ndaheaga mundu mbia nyingi ni undu ati ni mwega ehe wahota kuheo mbia nyingi ni undu wa ngai akuhuthagira he mutumia umwe ni endete muno na aturaga twaragia nake nginya umuthi wi Germany na ni ndimwiraga uhoro wa ma etirwo ni ngai hengi yake ngai athiri ucio ni hengi yakwa na ni ndiri muhuthagira uria ngwe na ngimwira athikagiririe ngai niguo arumirire mugambo wa ngai ni twaragia nake koguo tondu ihinda na mathaa ni mathira uhoro ni muingi no ngai enda ni ndiuka ringi ngai amurathime amen tukurikiria hau ndiuka ni ungiatuhoera tukirikia niä nä nyendaga kwaria ma na ni tukuhoya tondu ni wanjira no niä nä nyendaga kwaria na ngai hatarä må ndå å ngä å kå igua tondu ngai toriri uria uri anirira akorwo ni ngai urariria ri ndwarie nake umwire uria wothe okwe ona ngi uka ngi hoire muraithe witu tondu tukwaragia na ngai nayo no to ni wanjire ni tukuho ni tugwika kanomerere uria we ngienda ni hoyaga ngai angindira ri hoya hoya wanirire no tondu riu niwe wanjira ri ona ngirikia ni ngurikitie ihoya ngirikirie ni ngurikitie ihoya thiini wakwa no reke tutwambararie ngai twi hamwe nawe ngai mwega na mutugi we wihuirwo ni tha nyingi ona ukaihuirwo ni wendo munene niwe wombire iguru na guku thi ona andu aria othe meguku thi ngai ni twacokia ngatho ni undu ni wakorwo hamwe na ithui na riu ni twarikiriria muthia ngai uria ngukuhoya ni urathime muraithe witu må ngä tire kwä maå ru ma mä themba mä ingä nä å thiä te nä å hete å horo må ingä atä caitani nä amå ngeragia na njä ra nyingä no rä rä mwathani må kå magä re maå ru macio mothe moka na njä ra ä rä a atekå menya må gä tä re no må he å gä nä guo ahote onake kå menya harä a å rä nä guo arå game nawe nä akwendete nawe ngai nä njåä nä å mwendete rathima studio ä no na kä rä a atarä ngai å må he nä å ndå wa jesu kristo mwathani witå Amen. Tå kå rä kä rä ria hau mwä roreri wa barothi wa Thayu TV thengiå må no nä gå twä rorera thengiå nä we warå mä rä ra na ngai wa mwayarwo kå rathima må no må no makä ria tabarä re no å kå rä heirwo nä andå magwä two express terrazzo center gå kåhe namba ciao 0798330 akuo kå rä a kwa Vinamax gå he namba ya 0798008008 akorwo nä å kwendaga buroti kuo no aranä rie nao wetå kä ra namba ä yo
wikirio mafu wanu mwisho mwode mage mwrekani nao. God bless you so much. Bye bye. We hau na niuraka nyoba yaku ona kana shago koborithia. Nyoba tohothi mitina tiles tu geria terazo umuhothi. Niju niure yuria isi sirahothi kako. Doka make tui haha niudu waku. Na uhothire terazo kogemia countertop shiariko, stairs, floor shia bafu, ona kana kuadikari tuona logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center tuina materials shiothe shago dhodeka terazo. Materials shi netaadhi miti wa white na ili haka waida. Tuina polish, HCL acid, black and white strips, bawiria non-slip, brushes, mishumari na ije nyike. Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera oginya hariori. Wona wagura materials shi, dushoka hatuka kuikirida na dhogona mufashiri ya fio. Tusherele haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital, kilometre ina tukuma roundabout, kana warane na iviko gerera 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hii ni uwe tauni ya matu nemo ya tauni ya ilakura na kekiro kenene Kenya. Kumana gia na wedore ya tukwedete na guo, we uigitha gia na idwe. Ne uigirele kiwi toko kwedera hadu hega na hadu uge kenerera. Leune tulakure hera, Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties. Ino ni Project Prime, ihuteti ya highway ya Garissa Road. Dageka tuwedi kuma Matu Town na dageka ikumina igire kumaka Nyonyo Market. No dageka emwe tu, kumago dhiyomo kawa munene wa Thatha Hill Resorts. Pura tishishia 50x100, ili kudu kuina maena adhitima, mashukuru, no gitiline moga ashiri dhie. Tura kwede liye shirigi giri magana mana, ulihe cash kwa ihi dali ya meli etano. Nisi Gardens Matu, kumago wa Villa Max Properties Limited.